ngitengera ngitaya ngimwira Gathoni echo ukirai mai ni mokire ngithi gutengera ngete anake nja gatagati-ini ga kuma na gwiciria ngamete ndiakinyire. Ulijisikia ukienda na maji? Na ulitolewa wapi? Na uko chini. Kwa nimebakisha kidogo niingie roho hivi. Riria ndakuirwo na ni ndathira ni ndakirigwo ndacokire gwikora ngionio mwiri ni mundu itonaga akinjuria riu twi handu na mwiri wakwa uri oku akinjuria ni uramenya mwiri uria ni waũ ngimwira ngiona mwiri wakwa winjaga na nduri ikuo ngakinya handu ngaigua ni ndiramwira aria Mwathani ni nguigua akinjira othiumere atiriri nie ndirenda mioyo na nie ndirenda mioyo ndire kindu kingi ndirabatara na ni ndona ndaguririo handu ndona gwakwa kuihuire mahiga riria ndahinguririo handu hau ngiorio kana ni njui kuria ni kwau ngimwira ca to kwari mahiga matheri ngiona ni kweherio gugicokio gwakwa uria gwatarie uria ndarimaga mababai ni ndarimite gitunguru kuu thiini kiariki kia ngwaci kuu thiini nyumba ciakwa ikimera uria ciatari akinjuria riu no wamenya ni kwau ngimwira ni gwakwa akinjira ni nie ndeka uguo. Farodhi TV, wega umaga na muciĩ. Hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ? Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So, mũrori wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana. Twĩ maĩ mahiũ thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo DM Lodgings. Ta ici ũguo ũranyona ndĩ lodging. Ndũkamake ũguo nĩguo kũrĩ, nĩkuo tũrekĩra tabarĩra ĩno. Ona ndiĩ ndekĩra na ĩmwe lodging. No riu ni akibidi twikire kuo tondu ni kuo muhunjia na family yake maraikara kwa ihinda riri. Ndacerera kijana aretwo Simon na kwina Faith na kwina Mama Gathoni and of course Baba Gathoni kana Reverend Mwaura. No ni ngoritie na Reverend Mwaura koguo ndirenda kwanĩria na family ino enge yake iria yari nyumba-inĩ o iyo tondu we ethara benionire maundu maria mari nja o mationire oni gwikora mekorire makirescue kuma mitandi uko-ini ya mai na mite na mahiga no
koguo ono mahote gutwira riu kou mai-ini na mahiga kwahanaga atia tondu ni twamenya uria nja kwahanaga na nikio ndirenda kwamba kwaraniria na nyina wa Gathoni nigetha mbe atucorere mbica ya uria kwahanaga nja tambogeithie mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na kamera iria mwiroreri wa Barũthi TV ni ndakugeithia we wi hari uri uranjirorera ni ndagukaribisha nguhe rũgano ruria ndonire na uria ndathire na nginyagia umuthi haria nginyite. Okay. Karibu sana. Ithuĩ nĩ kũigua tũiguire we nĩ gwĩkora wekorire thĩinĩ nake nĩ kuona onire nĩguo akĩũra wanyita ithuĩ nĩ kũigua tũraigua we warĩ ũndũ-inĩ ũcio nake nĩ onire ũndũ ũcio ũkĩhanĩka rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa gwathĩ niĩ ndaiguire mũrurumo itamenyaga nĩ wakĩ ngĩigua kwa jirani matinga nĩ mambia kũinaina tukiurania kwa jirani ri ai athiĩ kũrĩma kũtukũ nayo aramu cia ngari kĩambia kũrĩra no ndagĩka ngĩmũria atĩrĩrĩ macio ti maĩ gũtiarĩ na ũndũ wa kwaranĩria kiugo kĩngĩ rĩu niĩ na meciria makwa twatiganĩrĩire athiĩ kũrora nĩgetha ũkĩarurumie ngari nĩgetha tũũre na tondũ rĩu tũrora rĩ gwitũ gũtirĩ kuoneka maĩ na gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio ona rũĩ rĩrĩa rwananeneha nĩagumire ihenya tondu athire maguru matheru na tauro na niĩ ngiuma twahingũra mũrango we agĩteng'era na niĩ ngĩteng'era na hau mahũa-inĩ ngĩona kĩndũ kĩnene kĩhana niĩ ndiũĩ ingĩheana kĩarĩ kĩndũ kĩarĩ na ũtheri nona nyamũ ĩno ũguo ĩhana rĩ yani kĩndũ kĩarĩ kĩnene gĩgathinga nginya matu kĩahanaga ta kĩroka na andũ yani kĩndũ gĩatũkoyanaga ta manyoya gĩkĩgũaga maũndũ magũaga ngĩteng'era ngĩtaya ngĩmwĩra Gathoni hecho ũkĩrai maĩ nĩ mokire ngĩthi gũteng'era ngete anake nja gatagatĩ-inĩ ga kuma na gwĩciria ngamete ndiakinyire ndambirie kuona mĩtĩ yambia kũgũa ũguo niĩ kĩrĩa ndekire ndanĩrĩire na kanua ngĩmeta George Eugene harakati-inĩ ĩno ngĩnyita mwana burana ũyũ ngĩmũnyita rĩu tondũ arĩ na gĩburana naya nĩ mokĩra twĩnja mũrango-inĩ wa riko ngĩra Gathoni nĩ twakua guciai mũrango niĩ ndiarĩ na meciria ma gũcoka nyũmba ndarũgamire nja na mwana ndĩmũnyitĩte gĩbũra ngiuga ngũrũmia burana ai o kũrĩa tũgatwarwo rĩ niĩ nĩkuo ngũthi na mwana wakwa ngĩra Gathoni guciai mũrango gũtirĩ ciugo ingĩtwaririe itana gũthwo ngĩigua atĩ nĩu nĩ ndarũmia mwana na maya nĩ mĩtĩ nĩ ndona nĩ yambia kũingĩra gwitũ ngĩigua tarĩ mũgambo wa njarĩrio ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhonokia mũndũ amũrute guoko-inĩ gwakwa niĩ ndĩ Ngai ngĩgũthwo nĩ kĩndũ niho ndagũthĩirwo mwena tondũ ndarũgamĩte ndorete ũũ ndĩroreire nĩ kĩĩ rĩu nyitĩte mwana tondũ nĩ kĩndũ kĩnene na ndaremwo nĩ kũũra ngoro ĩkĩnjĩra ndingĩhota kũũra ndige ciana ngiuga ngũrũgama kĩrĩa gĩkũrĩo nĩ ciana ciakwa nĩkĩo ngwĩka atĩa ngũrĩa ndarũgamire ngĩnyita mwana ngĩigua mũgambo ũcio wanjarĩirie ũguo niĩ ndagũthirwo nĩ kĩndũ kĩritũ mũno nĩho ũrona irema ici ciothe irema ici ũguo ũrona ciũkĩte igoka nginya haha kĩrema kĩa mbere kiumĩte hau gĩgoka nginya haha ironda ici ũguo ũrona ndagũthirwo ngĩigua nĩ ndatunywo mwana ngĩthiĩ kuga mbu ngĩkunda kĩndũ kĩarĩ kĩmata mũno ndoririe ndĩ mũiyũro-inĩ rĩu ngĩigua rĩu nĩ ndaingĩra kũndũ na nĩ ndambia gũthiĩ tondũ nĩ ndaiguire ndambia gũthiĩ mũtwe wakwa wĩna rũgongo na moko njigĩte rĩu ngĩigua nĩ ndambia gũthiĩ ngĩũria na ngoro Ngai andũ makuaga ũũ ĩna ngoro ngĩciria njuge mbu nyanake ici ciigue kũrĩ ũndũ kũrahapeni niĩ ndiacokire kwĩmenya ndacokire niĩ gwĩkora nĩ ngĩtwarirwo niĩ process-inĩ ya gũtwarwo harĩa ndoririe kana andũ makuaga ũguo niĩ ndiacokire kwĩmenya ndacokire ngĩkora ndĩ kũndũ niĩ ndiumenyaga tondũ niĩ njugaga nĩ ndakuĩte hihi kana nĩ ndaumĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ tondũ rĩrĩa ndakuirwo na nĩ ndathiĩ na nĩ ndakĩrigwo ndacokire gwĩkora ngĩonio mwĩrĩ nĩ mũndũ itonaga akĩnjũria rĩu twĩ handũ na mwĩrĩ wakwa ũrĩ o kũu akĩnjũria nĩ ũramenya mwĩrĩ ũrĩa nĩ waũ ngĩmwĩra ĩ ngĩona mwĩrĩ wakwa wĩ njaga na ndũrĩ nguo
ngĩmwĩra nĩ wakwa na nĩ ndonaga mĩĩrĩ ĩngĩ mĩingĩ na andũ yani ndonaga kwĩna maũndũ maingĩ na cimba nyingĩ ikomete kũndũ akĩnjĩra tũraingĩra na bara ĩno ĩrathiĩ ũguo niĩ ndiramuona no nĩ ndĩraigua mũgambo niĩ ngĩambia kũingĩra akĩnjĩra ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wona wacoka kũrĩa thiri ũthiĩ wĩre andũ niĩ ndĩ mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ na ndithakagwo nani rĩu niĩ nĩ ndaiguaga atĩ ndĩramũkĩria na rĩamũkĩria rĩtarĩ rĩa gũkũ rĩamũkĩria ũndũ nginya atĩ ndeĩraga rĩrĩa ngacoka mũndũ ũrĩa ngamba kwĩra thĩna ũrĩa ndĩte nĩ mũthuri wakwa tũgĩthiathia nĩ ndĩraigua mũgambo na nĩ aranjarĩria no niĩ ndiramuona thutha wakwa agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩre andũ acio mũndũ ũkũndungatĩra gũtikagĩe kĩndũ gatagatĩ gakwa na mũndũ ũkũndungatĩra ndungatĩrwo niĩ ndĩ Ngai niĩ ndũmaga maũndũ mekĩke na nĩ niĩ ndũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũikare wega ũguo niĩ mũndũ ũkũndungatĩra ndungatĩrwo igana kwa igana rĩu nĩ ndaiguaga ngĩmwĩra rĩu ndaiguaga anjĩra ũndũ ngaigua nĩ twambia kwaria na thiomi na mũndũ ũyũ ngakinya handũ ngaigua nĩ ndĩramwĩra aria mwathani nĩ ngũigua akĩnjĩra ũthiũ mere atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda mĩoyo na niĩ ndĩrenda mĩoyo ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrabatara niĩ ndĩrenda mĩoyo tũgĩthiathia akĩnyita mũtwe akĩnjũria atĩrĩrĩ atananyita mũtwe rĩ akĩhumbũrĩria handũ harĩ tarĩ rũthingo to nĩ ndirikanaga my bishop niwe ndambire kũhe ũhoro wa gwakwa rĩa ndonire mũgũnda wa mahiga na niĩ ndioĩ ona ngĩmũhe 30 mande ndĩ mĩrukĩ-inĩ nĩ ndagĩire na hinya wa kũmwĩra ngĩmwĩra nĩ ndona maũndũ maya na nĩ ndona ndaguũrĩrio handũ ndona gwakwa kũihũire mahiga rĩrĩa ndahingũrĩirio handũ hau ngĩũrio kana nĩ njũĩ kũrĩa nĩ kwao ngĩmwĩra ca to kwarĩ mahiga matheri ngĩona nĩ kweherio gũgĩcokio gwakwa ũrĩa gwatariĩ ũrĩa ndarĩmaga mababaĩ nĩ ndarĩmĩte gĩtũngũrũ kũu thĩinĩ kĩa riki kĩa ngwacĩ kũu thĩinĩ nyũmba ciakwa ikĩmera ũrĩa ciatari akĩnjũria rĩu nĩ wamenya nĩ kwao ngĩmwĩra nĩ gwakwa akĩnjĩra nĩ niĩ ndeka ũguo gũgĩcoka mũgũnda wa mahiga na ndirĩ ndĩrakĩmenya ũrĩa gũkĩrĩ nĩguo anyitire mũtwe nĩ ndohete njuĩrĩ iria itegũtangatha nĩ cia kambuni ĩrĩkũ na niĩ ndirĩ muohi wa njuĩrĩ ngũraga ngũbia ngekĩra tondũ ndoha njuĩrĩ njiguaga ndĩna thĩna nginya rĩrĩa ngaciambũra na nĩguo anyitire mũtwe akĩnũmia akĩnjũria njuĩrĩ ici rĩ nĩ cia kĩĩ mũtwe itanacokia akĩnjĩra ici ti cia gwakwa na nĩ cieheragia riri wakwa rĩrĩa mũndũ arũgama mbere yakwa tondũ niĩ ndombĩte mũndũ na ngĩona nĩ mwega igana kwa igana ngĩmũhe kĩrĩko ndĩo kũu ndakĩrĩ kĩoneki-inĩ kana kũu ndakĩrĩ ngĩmwĩra rĩrĩa ngacoka thĩ kĩndũ kĩa mbere kũruta nĩ njuĩrĩ irĩkũ nĩ njuĩrĩ icio anjĩra ũguo niĩ ngĩmwĩra atĩ ndagũthaitha rĩu ngĩigua hatĩkĩtwo ngĩmwĩra ndagũthaitha ndũkandige irima rĩrĩ nduta akĩnjĩra nĩkĩo njũkire ngũhonokie tondũ we wĩ matigari makwa niĩ ndacokire ngĩona bishop witũ ngĩona rĩu ndĩ kũndũ handĩtwo mĩtĩ-inĩ na mahuti-inĩ ngĩigua hihinyĩtwo ngĩona bishop wakwa ima kũndũ na kũu agĩũka na tũgathĩ twa ciringi 30 rĩu ngĩigua nĩ ndambia gũkaya ngĩmwĩra ũka ũhonokie akĩnjĩra nĩ gũka njũkĩte gũtinia kĩrĩa gĩothe gĩkũnyitĩte niĩ rĩrĩa okire akĩnjigĩrĩra guoko ngĩcoka nomo na ngĩcoka gũkũ gwitũ bũrũri ũyũ tũikaraga nĩguo ndahotire kũmenya nĩ ũtukũ ngĩona ndĩ mĩtĩ-inĩ kũndũ ngurumo ngĩona kwĩna mweri ngĩambia gwĩciria to meciria matacokete ndambĩrĩirie gwetha mũrĩngĩti to ndathikĩtwo ngatigio guoko gũkũ ũngĩrora guoko gũkũ kũrarĩ na irima inene haha na kũrarĩ gũconoku biũ na gũkũ ũguo nĩkuo kwarĩ igũrũ na haha ũguo ngĩambĩrĩria kũgucia mũrĩngĩti rĩu ndĩreciria rĩu ndĩ mũciĩ na ndĩ ũrĩrĩ hihi nĩ mũrĩngĩti itekwĩhumbĩrĩte ngĩambia kũgĩra ndĩhumbĩre o ũrĩa ndathiaga kuoya ngĩigua ndĩroya ngũ ngĩerecwo mahiga na guoko gũkũ hakiri igĩcoka ngĩririkana nĩ ngũkuĩtwo nĩ kĩndũ kĩrĩa itekũmenyaga nĩ kĩĩ niho ndacokire ngĩciria atĩrĩ Ngai
Oguo riu ndi mukue na ndi kundu handitwo na ndiwe niku to ndari kundu miti-ini ni ndonaga ino ni miti na harukite gatagati ka muti iria ngika ngomea to ndakomeirwo kuguru guku ngakomerwo nganyitwo njuiri ngarorio iguru uguo oguo ndingiahotire kuma handu hau undu uria ndekire nie ndambirie kuhoya tondu njiragwo ni andu aitura riakwa ako kwi mundu mutumia ukuhoete to na ndarutwo maugire oko kwi mundu ukuhoete mutumia uria ni muhoi na hoete ni muhoi akariga nie riria ndambiriirie kuhoya ndonire toci imwe toci imurikite miti-ini igeikuruka ngikira ni guoya to ni ngicokire muoyo ngikira ngiciria riu Ngai ni hindi oka kungia ngiuga nguki ina meciria makwa ngikira toci ino ya behituke mundu ucio akiuga ati woi egaka kana woi ona haha he mutumia ungi niho ndamenyire nie ndi guku gwitu ngiambiriria gwitana ngimera okai mundeithie ona nie ndi haha niguo ndaiguire MCA witu wa guku mai mahiu agiuka na athuri angieri aria itagutire kwerewa maria niguo mambiriirie kunjeheria mahiga maria mangomeire mathie kungucia hinya wakwa rio githira to ndari ni ndanyuite muthanga riu ndaguthaga na guoko guko moiga mangucie ngamera sa to moiga mangucie ni ndiraigua ndi munyite mwiri wothe na ndingiuma mathie gwika ati ngagutha ngamera sa na guoko to ndirahota kwaria niguo manjehereirie maundu no hindi ria mandutire irima ndanyitire njuiri ngimera nduta ici ngahunjie nduta ici ni ndiamenyaga kana ndi njaga kana ndiku ngimera nduta ici ngahunjie riu niguo moranagia mutumia uyu njuiri handu hambiarire ahumbirwo niki ni ndiraririo ni njuiri tondu kuria nyuma ni tuma kiriko na ndauga kindu kia mbere nguka kuruta ni njuiri ndarutwo niho muhunjia okire oka ngimwira muthuri wakwa nduta ici kindu kia mbere kurutwo kiari njuiri nie ndarutwo njuiri ngihorera na ngikira ndacokire riu wikora riu ndi Naivasha ngikirwo miruki ni anga ne ngumete thina ona nie tondu urathikiriria ruga no kaigua tari we Ngai hihi ni uwi tauni ya Matu ni imwe ya tauni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market no ndagĩka 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 iri kundu kwina mai na thitima macukuru no gitiri ni mugacirithie turakwenderia ciringi 400 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tothimiti na tiles tu geria Terazo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ko ndukamake tui haha ni undu waku no huthire Terazo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terazo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terazo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya harĩ uri. Wona wagura material ici nducoka tukagwikirira na thogora mubacirire biũ. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express
Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.